Article 90 ya katiba itũ nĩ very clear atĩ ici itĩ ikoragwo ihiana gĩthurano, na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twokire tũrokire kwehererio itĩ icio nĩ andũ arĩa makoretwo marĩ thũ nene mũno ya andũ arĩa me mawathe. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkona itĩ ici angĩkorwo nĩ tũkwehererio, hatirĩ nganja katiba ĩno no mũhaka tũnyitanĩire na andũ arĩa tũciarĩte, arĩa tũciaranĩirwo nao, na arĩa arata aitũ a hakuhĩ haha kwa haha, na Akenya arĩa mendete andũ arĩa mena mawathe. No mũhaka ndagĩka ya mũthia tũkamĩgũithia wakorwo ndĩgũkorwo ĩgarũrũkĩtwo na tũkanengerwo itĩ citũ. Tondũ tũrauga itĩ, ta rĩu ũngĩrora kamwanya karĩa kahĩtũkĩirwo thĩinĩ wa Article 177, marĩtie ũhoro wa, wa, wa andũ mena mawathe mategwĩkĩra nĩ acio. Na ithuĩ tugaga handũ hothe hena, hena mũndũ wĩna wathe no mũhaka hakorwo hena mũndũrũme na mũtumia. No gĩtĩ gĩa Senate nĩ gũ track biũ kweheria biũ. Nĩ tũkwenda hakorwo at least hena mũtumia na mũthuri wĩna wathe kũu akaragĩria county assembly citũ 47. Kũrĩa National Assembly nĩ tũrongereire itĩ 360, tũreheria harĩa andũ arĩa marakorwo nominated a disability. Na na Senate tũreheria tondũ wa rĩrĩ, tũrekĩrire mũthuri na mũtumia, ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ andũ arĩa mena mawathe matakoragwo na athuri na atumia? Ĩgũtuĩkage atĩ rĩu mũthuri na mũtumia no athurirwe senator. Nĩ tũkwenda ona ithuĩ haha ndũratuona twĩ na atumia na athuri. Ithuĩ tũrĩ na tunajua mambo yote. Koguo tigai gũtũkuaga wana rĩmwe meni. Niĩ okorwo ti ũrĩa ndanominatirwo, ona andũ a Ruiru ndingĩarũgamire gĩtĩ. Ũmũthĩ andũ marona Mwaura makona tarĩ mũtongoria, no okorwo hatiarĩ na ũhoro ũcio, na itĩ ici tũraiga atĩrĩrĩ, ciheagwo ciama cia gĩciaca, ti nomination rĩngĩ. Ciama cia gĩciaca ikagaya kũringana kũrĩa iria ciona, andũ arĩa mena disability kũu thĩinĩ wa ciama icio magathurana o ene, nĩgetha mũndũ agathiĩ kũmawakilisha mbunge. Koguo tuge atĩrĩ, niĩ rũciũ no thurwo, no nũ ũgakorwo agĩtetera andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa mbunge, ti andũ a Ruiru kana a Naivasha, andũ arĩa mena mawathe as a constituency. So we are not making any fresh demand to the committee. If they mean that BBI is for unity, let's see that unity in everywhere. Let them come together and also respect our person's disability by taking back all those positions they took away. They make sure that they put them back in the BBI. In that way, we are going to support the BBI, but if they're not going to do that, well and good, tutakutana na BBI hapo chini ikianguka.